Good, thank you. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa William Kabogo. Hena andũ maranjĩra atĩ ngwĩre sorry. Matioĩ nĩ hĩndĩ rĩu maramenya. Hau harĩ ũndũ ingĩkiuga. Marandĩkaga makauga Kamau ĩra Kabogo sorry. Tũtioĩ nĩ hĩndĩ tũramenya. John Agatũndũ Nothi arauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ yaku rĩ, MCA tio maitaga maramu ona tio marũgamagĩra ũhoro wa maramu ũmũthĩ. Rĩu ũcio aroiga atĩrĩrĩ, in short, andũ a gũte mathaa, ũcio aroiga nĩ twarũmagĩrĩra watho, tondũ watho wa county government nĩguo act ĩyo yugĩte MCA ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e involved na development directly or indirectly, tondũ that is bring conflict of interest, tondũ rĩrĩ wĩra wake nĩ wa kũ oversee. Rĩu who will oversight him? Angĩkorwo nĩ aneo baragathondeke rĩ, ekũ oversight wo nũ? Yes. Hau hena thĩna. Wanyita. Waugire atĩrĩrĩ, tujenge Kiambu kana kaba kana Kabogo. Kaba Kabogo. Rĩu he mũndũ wĩtagwo Pastor Njoroge Guandarũ anjĩra ngũgeithie rũcinĩ gavana. Anjũria nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ auma wathani-inĩ nĩrĩa onaga mehia ma mũndũ ũcio ũngĩ. Ũngĩteithia Waititũ atĩa andũ a Kiambu mateithĩke? Harĩa niĩ ndahoywo kĩrĩra rĩ, ona Waititũ nĩ ahũragĩra na ndahoywo kĩrĩra, niĩ nĩ heanaga. Ũkaheana opinion to nginya ũrĩa ndĩroiga ũkorwo nĩguo kwagĩrĩire. Mũndũ arutaga opinion yake, ũkoya opinion ya andũ angĩ, ũgatukania, ũgacaria harĩa hena synergy, ĩ harĩa ũngĩona ta county kana bũrũri ũngĩteithĩkĩra. Koguo I'm available niĩ for kĩrĩra, nĩ tondũ gĩthurano gĩathira rĩ, mũrigo niĩ nĩ ndaigire thĩ. Na ndiaragia ũhoro wa gĩthurano. Aca. Ũcio ũhoro nĩ wathirire. Wathirire. Twarie cia maendeleo cia ũkũria wa bũrũri. Nĩni. Inyuĩ mwekaga atĩa na arebi? Ũngĩririkana Mũtirĩ cukuru nao? Ũngĩririkana wega rĩ, gĩtũmi kĩa mbere gĩa kwambĩrĩria Biashara Fund nĩ gĩa kũhe anake na airĩtu na yarĩ women, youth and persons with disability fund, mone startup capital ya kũhũra biacara, tondũ one thing that has been identified and it is not in doubt thĩinĩ wa bũrũri rĩ, nĩ atĩ idleness nĩ ĩrehaga ũrevi mũingĩ mũno kana gũikara mũng'etho, tondũ ũngĩthiĩ thoko kũrĩa Maringĩ kana kũrĩa kũngĩ kana kwa Maiko kana Kĩbicoi kana Wangigĩ kana o harĩa hangĩ rĩ, Ona Gĩthũrai. Ũgũkora andũ maiyũrĩte mũng'etho. Andũ acio nĩ mathomire onakorwo nĩ form 4, makĩaga bithi na makĩrĩkia. Mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩ areka. Mabũrũri marĩa middle economy rĩ, ta tuge ta Turkey, Dubai na kũrĩa kũngĩ rĩ, andũ nĩ monaga wĩra wa kũruta. Gũkũ gũtirĩ na wĩra. Rĩu angĩkĩona ciringi 100, Egũthiĩ kũnyua. Akwamba gũthiĩ ahũre ngirathi ya chang'aa, aingĩre wavelength ĩngĩ ĩrĩ ĩrĩa ndĩrĩ mathĩna. You are just sailing in your own dreams. Agĩciria mathĩna nĩ meka atĩa? Nĩ mathira. Nĩ mathira. No agĩũkĩra rũcinĩ, mathĩna no marĩkũ? No ma. No marĩa. Na nĩkĩo twambĩrĩirie. Koguo wanjũria ũrĩa twekaga, nĩkĩo twambĩrĩirie kĩgĩna kĩu, na kĩgĩna kĩu arĩa magũrire nduthi, kwa mfano ta your brother agũre nduthi rĩ, mũndũ ũcio no amũruta mũng'etho, tondũ agũkora busy kuma 6 nginya midnight. Mũndũ ũcio nĩ wĩra araruta. Ũgakora hĩndĩ ĩyo, tondũ nduthi no irakĩhũthĩrĩka ningĩ, economy nĩ ĩthiaga ĩgĩtuĩka 24 o kahora, ũgakora nĩ atigĩra mũrũ wa nyina kĩ? Nduthi ĩyo, nĩ agũra Magĩcoka ĩngĩ. Kũnina mwaka rĩ, mena nduthi cigana? Igĩrĩ, ithatũ. Andũ acio nĩ wamaruta thĩna-inĩ. No rĩu ũrĩa ndĩraigua nĩ atĩ me mbia maheagwo. Ndiũĩ, I cannot, tondũ ndirũmagĩrĩra, no gũkorwo arĩ mũtino angĩkorwo nĩ ũgũkĩra rũcinĩ, ũmenye kaunti nĩ ĩgakũnengera 400 and there is nothing you're doing productive ya magana mau mana. Korwo nĩ wĩra ũkiriĩtĩtwo nĩ county ũrarehe returns rĩ, kana ũrarehe kĩgĩna gĩa gũthiĩ na mbere na gũkũria project ĩyo, kana nĩ mahũthĩra tu, then for how long and how many can you continue giving money? Wanyita? Hena No rĩu ũngĩmĩrora ta criticism rĩ, ũkuga nĩ siasa tũreka atĩa? Nĩ siasa tũrahũra. Hena SMS haha, gavana, ndĩrenda wĩthomere nĩgetha wathoma, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũcokia rĩ, nĩ ũkũmacokeria. Ambe ũthome na ngoro ĩyo ĩ igũrũ biũ, ambe ũmĩthome na ngoro. Ũngĩona nĩ ũgũcokia rĩ, Nyingĩ ũcokie. Ciacio rĩ, iranarĩte ũrĩa Kabogo nĩ arutire wĩra mwega. Nĩkĩo ndĩroiga kaba, you know, all those things. Rĩu tũngĩambĩrĩria gũcianĩrĩra rĩ haha rĩ, gũkũhana ta tũkire campaign na gũtirĩ campaign, na niĩ ndĩ crusader wa kuga atĩrĩrĩ, tũtige gwĩciria ũhoro wa campaign. Ona rĩu niĩ ndireciria ũhoro wa Kiambu, no ona arĩa mahũrĩra mahe mathĩna marĩa makoragwo ĩ, tondũ thimũ yakwa andũ makĩrĩ onayo, ndĩmeraga pole sana, ĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngiuga. No kũmera tukaze mshipi, tusonge mbere. Kabisa. Ĩni. Njokeria kau ngwendaga No wĩyonere. nĩ ũkũndũmĩra tũtũ nĩguo tũgĩcokeria mwe ngatho, tondũ namba ikĩrĩ hau. Ngwendaga rĩrĩ wĩthomere. Nĩndona, nĩndona. Nĩgetha wone ũrĩa marakwĩra. Na ũgĩtige gwĩtigĩraga kuga ũrĩa maroiga, tondũ nyamũ ĩyo nĩ yaku, mũndũ ũgwĩtwo Kamau, na nĩwe marandĩkĩra. Nĩ wega kugaga ũrĩa maroiga, Ndũĩ nĩ tondũ matũmire nĩguo mere ũmere ũrĩa maroiga. Na nĩ ndĩ ta mũmemerekia rĩ, no nginya ningĩ ngathiĩ ngĩroraga maũndũ megiĩ No nĩ wega kwĩra watho andũ na kwĩra andũ mĩtaratara. aitũ atĩrĩrĩ, Kamau, ona tũkiugaga gũtirĩ siasa rĩ, andũ matige wasiwasi atĩ gũgathiĩ atĩa, mheshimiwa president aritaya, tũgaikara atĩa ta andũ a Central, tũgagĩikara atĩa? Maroria nĩkĩ na twĩkuo? Maroria tondũ nĩ marenda kũmenya rĩrĩ. Tũkĩrĩ kuo. Nĩ marenda kũheo signal. Signal nĩ rĩrĩ. Signal ya signal 2022. Nĩ ũruti wa wĩra. Kura citũ ta andũ a Central korwo mahe rũtha, ĩnjarie ndagĩka 10 tu kana 2 on their behalf, tũroiga ithuĩ tũrenda gũkanarutĩrwo wĩra na tũrenda opportunities, tũtige gũtũra mathĩna-inĩ. Mũmathai ndatũraga harĩa oimĩrĩire. Na tũtige kwĩrwo atĩ no nginya tũkagera handũ ha Harĩa. Tũkaria na arĩa mekuo. Tuona hau twararĩrĩria nĩho maũndũ maitũ makagĩrĩra rĩ, hau nĩho tũgaikara. Mũtikona Niĩ ngĩra kana- andũ tũtige gũthiĩ na maũndũ ma tene atĩ 1963 kwarĩ, ona next year, mwaka ũyũ ũgakorwo wĩ last year. Thengio, thengio. You Ndĩ ta understand? mũmemerekia rĩ, ndiagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ mwena ũmwe, njagĩrĩirwo gũkorwo Ndũrĩ mwena ũyũ na ũmwe. I'm ũyũ. only saying for the growth of our nation, we must worry about our region. No mũtikoneka Na mũrĩ tũtirĩ andũ- hĩndĩ tũkoima Central atĩ tũthiĩ kũndũ kũngĩ tondũ Central nĩ tũretigĩra kwaria. Mũtikonekana mũrĩ andũ a maheni. No kũrĩ ũ? Ĩ, kũrĩ akenya aya angĩ atĩ mwerĩra mũndũ mwacoka Mahĩtia mwamũrũga. manyu rĩ, kĩndũ kĩũndũ gĩkĩ ona gĩtikoragwo kuo, nĩ inyuĩ mwĩkĩraga. He hĩndĩ kĩrĩ kĩario tuĩka nĩ twaria na twaiga tũgeka, ĩ tũgĩtuĩke tũrĩ andũ a maheni. Mũthenya ũcio gũtirĩ mũndũ ũrĩ waruta mĩario ĩyo yaririo, nĩguo kana tiguo? You understand? Na rĩu ningĩ bũrũri ũyũ rĩ, ti wa mũndũ ũmwe kana andũ amwe. Bũrũri ũyũ ti wa Mũgĩkũyũ kana Mũkalenjin. It is not, to nginya ithuĩ. You understand? Nĩguo. Rĩu niĩ ndiroiga atĩ ndĩna bata na gĩtĩ, he gĩtĩ ngenda. Ndĩroiga tũharĩrĩrio tũkũrie bũrũri, ciana citũ cikona gwa gũikara, o ũguo tu. Haya, thengio. He mũndũ wanjĩra gũcokeria ngatho, Martha wa Mwangi kuma Rari. You left a mark thĩinĩ wa Kiambu. Thank you. Ũndũ ũtakariganĩra, marĩririkanaga. Sami wa Karura ka Mũnyaka, geithia Kabogo mũno, ndakagũagũe, nĩ tũmwendete. Ciro wa Mĩharatĩ kũrĩa Nyandarũa ũroiga atĩa? Atĩ kũrĩa Nyandarũa rĩ, Ciro wa Mĩharatĩ aiguaga makiuga "Ruto tosha", hatirĩ ũndũ ũngĩ maugaga, meragwo "Ruto tosha". O moigaga atĩa? Raia. No, that is a question. Ndananjĩra Rĩu raia yugaga Nyandarũa atĩa. njiguaga nĩ waru nyingĩ mũno. Ũrĩmi wa waru wahana atĩa? Thirikari ĩrĩa ĩho rĩ, nĩ ĩhotete gũthondeka ũrĩa waru icio cingĩhota ona gũ processwo further nĩguo andũ acio mambĩrĩrie kuona real revenues from adding value? Maũndũ ta mau nĩmo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria, ti atĩ nũ tosha. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ ũkĩrĩa gĩtĩ-inĩ rĩ, ciugo president ĩkagĩrio ciugo mũthenya ũyũ ũngĩ ũkoima Ngarehe wĩna thĩna ũrũme. Mũno mũno mũno, na to hĩndĩ o ĩyo, ona rĩu, you know, mũgathe nĩ aheo gĩtĩo, nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ. Mũthamaki no nginya aheo gĩtĩo. Hata Biblia inasema we must respect our leaders. Nĩguo, thengio. Hena maũndũ maya mana ma president, ũhoro wa housing, irio, ũhoro wa Health. Wa ũgima wa mwĩrĩ, na ĩyo ĩngĩ nĩ iganda. Ta tũhe meciria maku igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya tũkĩrĩkĩrĩria. Ũngĩrora maũndũ mau mana rĩ, ũgima wa mwĩrĩ is paramount, nĩguo? Na ndũngĩkorwo kwanja na ũgima wa mwĩrĩ mũtarĩ na gwa gũikara. Ũmũthĩ ona ũngĩkorwo wĩ middle income wa kũheo ciringi 50,000, kama ndũngĩona gwa gũikara. Nyũmba iria wonaga slums-inĩ, nyũmba icio ti kũheanwo iheanagwo tũhũ. Nĩ gũkomborwo. Nĩ gũkomborwo. Na nyũmba ĩyo ĩkomboragwo 8,000 na mũndũ arĩ mũcara wa ngiri ikũmi na cigana? Na ithathatũ. Na ithathatũ. Ũrĩa president auga nĩ tũtangĩgĩa na affordable housing, onakorwo nĩ karumu kamwe rĩ, ũgaikara rumu ĩmwe ĩna maĩ, ĩna kĩoro, you know what I'm saying? Yes. Nĩ ũraikara ta mũndũ. That's all the president is saying. Gacoka akoiga atĩrĩrĩ, iganda to cia gũthondeka indo, nĩ cia kwandĩka andũ. Andũ aya othe wonaga magĩikũrũka kuma Kĩbĩra rũcinĩ kana Kawangware, ũngĩthiĩ City Mortuary area ĩyo, waima haha thibitarĩ ya mbirarũ rĩ, ũngĩrora rũĩ rwa andũ A river of humanity, magĩikũrũka magĩthiĩ wĩra. Mathiĩ tũganda tũnini, just small ones, na hĩndĩ ĩyo ti wĩra wa o mũthenya. Mũndũ ũcio athiĩ kũroka hau arũgame, Nĩ wĩra wa arore kana kũbahatisha. Kana nĩekuona nĩekwandĩkwo wĩra. wĩra. President arauga nĩ tũthondeke iganda, we start local manufacturing. Ta rĩu indo ici ciothe wonaga cikĩendio, marĩ marĩ rĩ, ciumaga China. No ti atĩ nĩ indo cithondeketwo na rocket science atĩ no nginya China mathondeke. Ona ithuĩ no twĩthondekere maũndũ mau. Korwo ma supportwo rĩ, Kenya will become a middle economy in the next 10 years. Korwo maũndũ macio Korwo manyitĩtwo. ma supportwo, no rĩu mara supportwo no na andũ matũraga o inegene. Tũkĩrĩ na Inegene, atongoria arĩa inegene. twathurire. Magĩthurirwo ma Twĩna support senators, governors, MCAs, MPs, mathurirwo women rep. matwĩre kũrĩa tũgathurana 2022. Ĩĩ. Wa mũico, gavana, nĩ rĩrĩ warĩ kuo thĩiniĩ, rĩu wĩ nja. Aca, ndirĩ nja. Ndĩkĩrĩ nja atĩa we? Ndĩ Ndĩ Kenya, I'm still a Kenya. Ndũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa Na nĩ wega ũkoragwo rĩrĩ, gĩtĩ rĩmwe ũgaikara gũkũ kĩrĩa kĩnene. ũtarĩ gĩtĩ-inĩ, ũkonaga Ũgathoma maũndũ. Ũgathoma maũndũ na ũkona ũrĩa kũrathiĩ. Ũngĩtua gũtara No rũrĩrĩ, andũ matige ũngĩrũtara kuga atĩa? atĩ njamba cia rũrĩrĩ ciĩ nja. Tuko ndani sana, thĩiniĩ mũno. Nĩ ithuĩ tũrakorwo tũkĩona, tũkĩmenyaga harĩa cirwo rĩ. Koguo ndũkae gwĩciria atĩ nĩ waikirie Kabogo nja we, atĩ wĩcirie nĩ ũgũtwara andũ ũrĩa ũkwenda. Hapana, sisi tunaangalia na rĩu nĩguo kwanja twĩna hinya wa kũrora, tondũ rĩrĩ hatirĩ na pressure. Na ngwĩre wega, na nĩ ngwenda kwĩra bũrũri mũgima, wĩra wa gavana nĩ wĩra mũritũ mũno he mũndũ ũrenda gũkũria bũrũri, no he mũndũ ũrenda o kũrĩa na kũikara wega na kũiya nĩ wĩra mũhũthũ mũno, tondũ mbeca cikĩrĩ ho, wanyita? But one Mbeca nĩ day, mahuti. one day you will face the people and say, "What did you do with this money?" Nĩwona ũrĩa twarutagwo njaco harĩa Senate, tũgĩcokia ciũria ũrĩa mbeca ciĩkĩtwo. I want to see another year from now, magakorwo makiuga atĩa. Nĩ wĩra mũritũ mũno harĩ mũndũ ũrenda ũkũria bũrũri, no he mũndũ ũtarĩ na rĩciria rĩu rĩa gũkũria bũrũri nĩ wĩra mũhũthũ, tondũ mbeca ci hau, no kuoya na gwĩka ũrĩa gwĩka atĩa, but you will be answerable one day. Nĩ wĩra ũritũhagĩra mũndũ wĩna ng'aragu. Mũno mũno. Wambui wa Gĩthũrai arauga Kabogo nĩ man of the people, tunakumiss. Mbuthia kuma Kĩangobe anjĩra 2022 ĩcirie ũndũ ũngĩ. Thoko ya Limuru harĩa wamĩtigire ona hatirĩ harĩ ho mũhuko no wa thimiti. Thoko ĩyo, mũndũ wĩtwo Kamau Mũthũngũ rĩrĩa arĩ gũkũ nĩguo yathondeketwo mbere ĩyo. Tũroka tũrathondeka thoko not very big, not very modern, no nĩ tweheririe ndoro na tũkĩgitĩra atumia matige kũhĩa nĩ riũa, tondũ matũraga maratathi-inĩ ma naironi. Na yarĩ na phase cigana, ngĩrĩkia phase ĩmwe. Rĩu mwaka ũyũ kana hiũ ũyũ gũka rĩ, phase ĩyo ĩngĩ nayo yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ Nĩ kũrĩka. Kũrĩka na ngwĩra ma gavana, nĩ watigire wathũkia andũ meciria. Ta rĩu nĩ ũkuona SMS thoko ici waria ũhoro wa ciothe thoko iranjia na kaba. Nĩ waria ũhoro wa thoko, nĩ ũkũmenya thoko ĩtagwo Makongeni, Kũrĩa ĩrĩa Thika. nderagwo nĩ niĩ ndeka atĩa, Ĩĩ, ona nĩ he niĩ mũndũ ndacina. wauga, ĩĩ, nĩ Na nguonete ĩgĩtuĩka thĩna ũcio. within one, na gũgĩthiĩ Icũng'wa, gũgĩthiĩ Alice, gũgĩthiĩ Waititũ, magĩka campaign nene mũno ya gũthũkia rĩtwa Kabogo nĩ arendirie thoko anga kũrĩ ũ. Rĩu tondũ nĩ ndendirie thoko rĩ, ĩna hau gwatuĩkire thoko ĩyo nĩ gwakwo within 100 days. Rĩu andũ matũraga kũu worse than it has ever been, gĩko worse than it has. Na ndiroiga gũtirarutwo wĩra. Please concentrate ona mũgĩkaga maũndũ maya mangĩ, projects mwambĩrĩrie njerũ rĩ, cia kũhe arĩa maranyua njohi wĩra na kĩrĩ. Consider atĩ ona kũu biacara-inĩ cia thoko icio, it is important for the Kenyans who work there. Na ndiraria ũhoro wa Kiambu ĩiki, ndĩraria ũhoro ona Nyĩrĩ, ona Murang'a na maũndũ marĩa mangĩ. Locally produced goods are so expensive. This makes it hard for industries to expand. Very Can true. Can the government subsidize to local producers? That is it. Ũguo nĩguo president aroiga, twambĩrĩrie iganda gũkũ tũ manufacture na tũtige kũ manufacture indo ina goro. Ta rĩu ũngĩrora maĩ gũkũ, bũrũri-inĩ ũyũ, maĩ nĩ ciringi igana na kĩndũ. Ĩyo ũngĩthiĩ na Nakumatt kana Quickmart kana kũrĩa kũngĩ, maĩ nĩ ciringi igana na kĩndũ. Are you aware it is more expensive than petrol? Why would water be more expensive Gũkĩra than kĩrĩa? petrol? Na maĩ maya Na petrol yumĩte o Iran, ĩkaima ĩ crude oil, ĩgoka nginya gũkũ, ĩkaribainwo na maũndũ marĩa mangĩ, ĩgekĩrwo a lot of added value, nĩguo ĩtuĩke gas na ĩtuĩke petrol na diesel, yet nĩ ciringi 100. Na maĩ nĩ igana rĩa Na ikũmi. maĩ nĩ 100. Gavana, ũguo ũhoro. Njetereire kuona mũno betũrũ ĩno tũraruta na gũkũ gũgwĩtwo Turukana. Turukana ĩgakoragwo ĩ mbeca cigana rita. Can we manage to make it equal or lesser? Na ya mabũrũri Big marĩa question. mangĩ. Big question. Thank you. Asante. Ndagwĩta rĩngĩ ũgoka. Asante. Ndũmĩrĩri icio rĩ nĩ cia makia. Ndaciona. Ũcio No nĩ nwĩra gavana. andũ matiga wasiwasi tondũ andũ mena wasiwasi mũno, ona arĩa andũ aitũ mena kũrĩa rũgũrũ na kũrĩa kũngĩ, wacheni wasiwasi. Yes, bũrũri ũyũ nĩ witũ and nobody can tunya us. Kabisa. Yes. Thengio nĩ gavana wa mbere wa Kiambu, Mheshimiwa William Kabogo. Ndereti ĩyo tũkũmĩkinyia hau. Thengio inyuĩ mwatũma SMS, inyuĩ mwatũma ciũria, asante sana. David Thoita nĩwe megũkorwo na Njoroge wa Gĩthĩnji makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, no mbere ĩyo Paul wa Jane na bendi yake ũka tũinĩre na tũmenyane nawe makĩria. Ti ta gũkũ kumagwo. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa wa mbeca.